Maundu mambirie guthuka riria ndarikirie campus na itanaikara ni ndakorirwo ngihika. Iyo ni njira ya kuga baba wanyu ndendaga ohike. Ndendaga ahike tondu ni ugite nginya ona ena mbeca ena indo ingirikia thukuru ni ekunjigira wira ni ekundora wega. Ni ndonire ni igua uru tondu ni ndamu disappointire rimwe. Ni iguire muthuri uyu kana mwanake otwanire nake ni like illiterate to akinyire class 7 akiuria mwana wakwa ingituika ndirahororeire mbeca ciakwa thi acoke athi ahikio ni garagaria ya stad 7 akiuga riu hau niho egucokerio mbeca ciake tondu hakuwa na expect ati no hikire mundu we undergraduate kana mundu nginya ona ndarekire class 8 nyanjirire ni arenda gucokeria indo ciothe iria ndahuthagira oko ni marithiti ma thukuru thie bengi ngire na indo iria ciothe ndahuthagira kuu ndi hostel ndimucokerie na kindu giothe personal ndarutire mucii ati ndathi guthoma nakio ngorwo ngimucokeria. Ni augire ndigane nake na ndige kumurangaranga. Uguo ni solution ni ngeretie iyo ya fail ni ndonire nyambe ndige muthuri ngithie Nairobi. Ndathie Nairobi niguo nderire a friend of mine wira uria anginyonia guku na akijira ke arutaga wira wa kwiyendia uria nie ndireciria ngikona reciria ria ni tondu no mbeca ndabataraga ndimucokerie kana ngure indo icio ciake ndimucokerie to ni ciko cie thina. Ndeciririe uhoro wa ku join the worshiper. Ni augire ndigane nake na ndige kumurangaranga. Uguo ni solution ni ngeretie iyo ya fail ni ndonire nyambe ndige muthuri ngithie Nairobi. Ndathie Nairobi niguo nderire a friend of mine wira uria anginyonia guku na akijira ke arutaga wira wa kwiyendia uria nie ndireciria ngikona reciria ria ni tondu no mbeca ndabataraga ndimucokerie kana ngure indo icio ciake ndimucokerie to ni ciko cie thina. Ndeciririe uhoro wa ku join the worshiper. Dad ni oragia niki twaragiriria nao niki riu mwaragiriria no ucio na ni frustrated ni twakomaga uguo twina ciana na muthuri no toro ngawaga biu ndokira utuku ngoya kahiu ngauga aya niyo kosi ya maria mothe ndiragerera the best solution no nire na njoke ndinine anytime ngageria nginya ona nie ngauga reke ndirute moyo nie o ndimatige mena thayo no ndageria onoko ni kunyua ndawa to gutire undu itageretie gukinya thibitari ngakora ninge ngatangikirwo na ngakorwo ngirikava ni ndigago ingirugamia atia na I'm already cast ndingihota go move on itane na blessings ya aciari na nikio ndrethaga solution yuria ingiona at least future yakwa kana ciana ciakwa kana muturire wakwa ni wakorwo we bright to ni time ona thata ici ni gutiri ona ndorete mwana wakwa nyonago o gikuo ona gaka ndinako kanini yani ndirona ngaimagine uria ngathi gukona moshari ndie ndona future ya ciana ciakwa kana muthuri wakwa hingo ciothe nyonaga o uria ngathi kumona moshari o uria ndi nyumba ndirionaga mbirira ciao ci hau to ndakorirwo It's okay.
Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ni Njitongo wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbale ya Marigũ. Wa mbere ni gucokeria ngatho cia mwanya tondu wa support ĩrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũnengera, twagucokeria ngatho na tugakwĩra ni wega. Ningĩ no gũkũrequest ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩshare na ũgĩsubscribe nigetha gũtigĩra nĩtwakorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ na njĩra yerekereire na tabarĩra citũ nĩ mathiĩ na mbere kũmagĩciamũkĩra na njĩra ya mwanya. Uranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Murang'a County itũũra-inĩ rĩa Mũkũyũ, kũndũ kũrĩa kũhoreru wega ũngĩũka mohiki mothoni na ningĩ ũngĩenda handũ ha gũkoma, kũndũ kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩrwo, ũngĩenda gwĩka ũndũ o wothe wa function woka Stanley's Haven, maũndũ maku mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra na makĩgacĩra nĩgetha gũtigĩrĩra ũtũũro waku nĩ wa mwanya. Na ningĩ ngũrikanie nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa holiday, ũngĩenda kũndũ gwa kũhurũka no ũke gũkũ na family yaku, kwĩna kũndũ gwa gũkoma mena cottages na hingo ciothe no ũkorwo ũgĩcerera itũũra rĩrĩa Mũkũyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra motungata mao. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũgũkenia na imwe cia gũkuonia njĩra. Imwe ciacio nĩ iritũhaga nĩ tondũ maũndũ mamwe andũ makorwo makĩgeria thĩinĩ wa ũtũũro, mamwe nĩ maritũ na nĩ magaga andũ a kũmathikĩrĩria, na ningĩ ona mamwe magakorwo me maritũ makĩria nĩ tondũ mamwe no tũthikĩrĩirie na tũhoe Ngai nĩgetha atuĩke gũkorwo akĩheana ũteithio wake kwĩ maũndũ macio me mothe. Mũthenya ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wa mwanya, rĩtwa rĩake nĩ Janet, no tirio rĩtwa rĩake, nĩ rĩtwa twamwethera tondũ kũringana na maũndũ marĩa kwĩana na ithuĩ ndangĩenda kũmenyekana na ndangĩenda hihi ona gũtambũrĩkana oimĩte kũ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ngwenda ũkorwo ũkĩoya rĩtwa Janet nĩgetha tũmũthikĩrĩrie na ningĩ tũkorwo tũkĩigua rũgano rwake, na angĩkorwo hena handũ egũbatara gũteithio no tũkũmũteithia nĩgetha ahote gũkorwo akiuma thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Gakũnyitũke nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra. Mũgeni wakwa ũrĩrĩ twĩ nake, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Good. Yeah. O tũgũra kũmenyithia nĩ atĩ mũgeni wakwa etagwo Janet. Janet, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Hihi karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na wĩigue wĩ handũ harĩa haiganĩire na handũ harĩa ha mwanya. Hihi tũkĩambĩrĩria nĩ ngwenda ta geithia mwĩroreri nĩgetha amenye rĩtwa rĩaku na ũkorwo ndarakuona. Mwĩroreri o harĩa ũrĩ nĩ ndakũgeithia wamũkĩre ngeithi ciakwa na nĩ njũĩ nĩ ngũteithĩka tondũ nĩ ngereire maũndũ maritũ na nikio ndiramikire step ya gũka gũteithĩkĩra gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja. Karibu sana. Thank you. Hihi nĩ ngwenda ũtanambĩrĩria tũkĩambĩrĩria hihi ũreretwo mũtũrĩre ũhana atĩa? Ona ngondũ gũtwĩra kũrĩa warereirwo. Kũrerwo nĩ nderetwo o wega no na kuma ndĩ mũnini no nĩ hakinyire handũ mũtũrĩre ũgĩcenjia to a point nginya ngĩrirĩria o gĩkuno kĩo kĩngĩkorwo the best option in my life. Yeah. Hihi ona tutanakinya hau ũguo nĩ ngwenda tũtarĩrie atĩ kwanyu mũreretwo ta ciana, mũreretwo mũtũrĩre ũhana atĩa? Nĩ ũthomete, nĩ ũthiĩte secondary, nĩ ũthiĩte na ithomo, hihi kuma wĩ kana kanini ta tũhe karũgano kanini gaku. Kuma ndĩ mũnini nĩ nderetwo o wega tondũ nĩ ndagĩthomire ngĩrĩkia primary, ngĩthiĩ secondary, ngĩrĩkia na finally ngĩthiĩ campus kũrĩa ndakire diploma in mass communication na ngĩrĩkia wega kũrĩa Jomo Kenyatta Juja. Koguo gĩthomo gĩaku gĩkoretwo gĩ sawa. Hihi relationship yaku na ciana cianyu na aciari aku rĩ, kuma mũrĩ anini ĩkoretwo ĩ relationship ĩhana atĩa? Ĩkoretwo ĩ njega tondũ twarĩ one for another. Tũtingĩendire kuona mũndũ agĩteceka na bond ĩyo yarĩ very strong, nginya kũrĩ aciari yarĩ very strong na gũtirĩ ũndũ tũngĩekire kana tũngĩathire na mbere tũtaiguithanĩirie ta aciari na we were very prayerful. Kuma tũrĩ anini nginya ona thaa ici no tũrĩ prayerful. Rĩu ngwenda tũtarĩrie tondũ no tũtarĩrie maũndũ macio mothe ũkoretwo ũkĩgerera, na hihi maũndũ mambĩrĩirie gũthũkĩra kũ? Maũndũ mambĩrĩirie gũthũka rĩrĩa ndarĩkirie campus na itanaikara nĩ ndakorirwo ngĩhika, no to nĩ ndathire kinyume na my wish ya dad tondũ ndĩ mũciĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ to nĩ ndeka mass communication na nĩoĩ atangathi makoragwo gwa studio kwĩyo me ciana na matirĩ athuri, no nĩ atindaga akĩnjĩra atĩ ona acio matirĩ athuri no nĩ mereragĩra ciana ciao, na rĩrĩa
ndathire kinyume na ciugo icio maundu noguo mambirie guthuka. Koguo iyo ni njira ya kuga baba wanyu ndendaga ohike. Ndendaga ahike tondu ni ugite nginya ona ena mbeca ena indo ingirikia thukuru ni ekunjigira wira ni ekundora wega tondu ndauma form 4 ni ndagire na kamwana yani ngigia kana kama first born na ni akarorire wega muno to a point nginya agikandikira mundu wa gukariraga kana mundu wa nyumba. Riu ni ndonire ni igua uru tondu ni ndamu disappointire rimwe. Hihi ona tanto na bagu kumenya mutura waku wa kihiko ri hihi urecia niki kiagiragia baba wanyu endio hike? Nie ngimuthoma ri kana uria nie ndamwire ndendete kana ndendaga ngikorwo ngiuma gikaro kiu tondu ndari favorite mwana wake na nginya oko ni ta thimu ni ikaraga kiuraia kama mwe hau tondu ni mitwa after her mom the late no ni ati ndakiuria kama mwe hau ngaheo thimu tukaria yani gutingiatukire atani menyeire uria ndindire na nikio atendaga bondio igithi haraihu nake. Koguo out of gukorwo mwena a very strong bond niyo yagiragia hihi endio korwo kihika. Then hihi ni wakigia mwana wagia mwana ari actire atia? At first ni ari strict no tondu nionire ni ndiragerera ni ndicokia muno na ngikorwo oka mucie ngakorwo ngihitha na mwana wakwa ngathie kwa majirani guikara kuo nginya njuragiririe kani athire riria a noticire okaga na nie ngathie tonda komaga mucie riria a noticire njukaga agathie niguo augire ni arenda kwaria na nie na kuma hau akinjira sorry muno ni ku react very strict na okoro hena uteithio ingwenda ndimwire na hau niho ndonire serious na kundeithia kurera mwana andehere mundu wa kundorera mwana. Hindi urarorera mwana ri ni guthoma wathia na mbere nakio? Ndari period ya kweterera ku join first year. Okay, koguo ni wakigire mwana na mwana ukimurera na ugeterera hindi ya kuingira university. Then ukiingira university ri muciari waku ni mwigwithaniti nake na makota kwari nake utagukurihio na campus. Then what happened wathie campus? Ndathie kuu ni ndathomire wega ngithoma wega agakorwo very concerned na nia khanaga taranginyira muno no ndingiuga ni mihaka njikagirira tondu ni okaga muno kundora uria ndirathie na mbere progressive agaikara yuka kurora kana ndi sawa ku hostel kahena undu ndirabatara uteithio wake ni okaga kundora na uguo ndingiuga ni andekirie throughout my campus life. So mwatwarani nake ro wega nginya ukirikia campus. Then the next question ni atiriri warikia campus ri then mwacoka guka ningi gukorwo mukiuranirwo nake ku kana ona twanakinya hau uguo ri mamu wanyu no muratwarithania nake wega? Watha icio na ndingiuga ni turatwarithania nake wega. No before that hindi no ni mwatwarithanitie nake wega? Twari in a good time na mundu wothe mucie nginya mam. Okay. Then gwacokire guka kuhitanira ku? Ndarikia ndikarire muno tondu ndaikarire mweri umwe nja. Then ndingiuga ni kimutino no ni ndakorirwo tugicemania na muthuri wakwa na kuma hau ngihika na ajaga mucie thiko ciganona kana mweri ni akorirwo so frustrated nginya point akirwara. Twathi baba wanyu akirwara? Arwara niguo nderirwo dad ni murwaru menye ni ati agwika. Ndathie mucie niguo augire ndarenda kunyona tondu ndari gitwire itwari ndimweherere na thie. Koguo gukuika gwaku ni gwatumire you dad akore frustrated one tondu ni akwirite ndangienda ohike ona atangathi aria angiri ni makorwo magikara mena ciana no wathi na mbere na uturo na ningi riu haha ni wahika
na ndona muinvo hihi kuria wahikire aciari aku ni mahotire guka kwanyu kuga ni wahika tondu iyo ni njira yaku andu ekire hiki ndathie twoyana na mwana kioyo ri baba wao ni athire agitumana otoria gutumana gukiama na athuri aria matumirwo ri mathie mamwirire tuka gukwira yua daughter ni ithuĩ twinake uguo ndukamwethe no ni amerire macoke na kuu gutire kiama aretikira na up to date ndari akatikira ametikira hihi kwa muhiano ri kuma hindi iyo niguo mwambiririe kuhitania nake then niki wonaga gitumaga kwena machungu macio according to you ore ngenda kuga ni ati ne ndakorirwo ngigerera maundu-ini maritu to ni ndamwiciragia muno ndakiranga mwiciria na ni akoragwo nginya akinyandikira message nditu muno gitumi gia ende kiria board iyo icokio na ni akorirwo akiuga kindu giothe ndahuthirire giake especially day campus to niho anyonirie concern muno na wendo ni undu wa my son ni ajirire ni arenda gucokeria indo ciothe iria ndahuthagira oko ni marithiti ma thukuru thie bengi ngire na indo iria ciothe ndahuthagira kuu day hostel ndimucokerie na kindu giothe personal ndarutire muciĩ ati ndathi guthoma nakio ngorwo ngimucokeria yani urenda gutwira baba wanyu rire amenyire ni wahika na ni arega kiama giki giatumanwo riu hau ni atwikire akireact akiuga no nginya umucokerie indo iria ciothe wahuthirire hindi ria wathomaga ni school fees ka ni kiendaga endaga marithiti ma thukuru na indo personal iria ndahuthagira cia kuthie na mbere na maisha hamwe na school fees no na kinyandikira message kuri last week akinjira mbere yake kiimba giake gutwarwo irima he bishop twathiete nake muciĩ na akinyandikira akinjira ucio bishop ni muira ati ndagwitire indo ciakwa ukiona ni magego ndariaga akinjira mbere ya kiimba giake gitwaritwo irima indo icio igakorwo kuu nyumba na akinjira ati it's okay akiandika ati gikeno kana kuiganira muturire ngaiganira kana tukaiganira twina muthuri wakwa riria indo icio ciake igacokio na wona akua indo icio citari kuo agathikwo wona akua kiimba giake giatwarwo irima hau niho tugakenera na tukorwo tukimutwarira indo icio na njire ma akua agathikwo hakuhi na gaburi ka mamu wao okay riu ri hihi kuma hindi wambiririe kuona maundu mane marito hari ni uri wageria hihi gukorwo ugikinyira uria mukota kuiguithania na baba wanyu nie ne geretie tondu ni ajirire twathie ni nderire muthuri wakwa like 2 years ago now it's 5 years tutari twakorwo in a good time ni ndakorirwo ngira muthuri wakwa no muhaka tungithie muciĩ na twathie na bishop ucio ndirakwira ni augire gutire andu arenda kuona ona tako ni tuthi tugwe irima tutakaumira kiu nikio gikeno giake tondu nie ndamwikire ndeciragia no ngoro ngimwika uguo ndita mwana wake na akiuga ati ni iguaga ni thiaga muciĩ na ndathiete muthenya umwe tu nyumite tauni ngigera muciĩ kunywa mai ndiwe no wamwirire ni ndagera kuu na akinjira ni iguaga ni thiaga muciĩ na akinjira muciĩ wakwa akinjuria muciĩ wakwa uragia ki uraura ngaranga wake kuu athire ri tondu sorry to say ni akurino ngorino icio ciaku athire ri riria ngakua mugoka na ngorino icio
na kĩhũthĩra kiugo kĩa ũrathoni. Twakinya atĩ hau gate-inĩ tũrorie thende na kũu bara, tũingĩrĩte mũciĩ, tuona kĩimba gĩake gĩthandũkũ nĩguo tũkarĩra maithori maruge cai. Na niĩ ngoretwo ndĩna life nditũ tondũ akinyĩra atĩ auga nĩ thiaga nginya mũciĩ, nĩiguaga nĩ thiaga mũciĩ, nĩ akorirwo akĩnjĩra atĩ mũciĩ wake ndigane naguo, kũu ndathire rĩ acio nĩo magathika. Ũguo gũkũ njoĩ nĩkĩ ngĩragia, na okorwo nĩ ta acio aitũ brothers na sisters nĩiguaga nĩ mokaga kũnjerera, na mũndũ ũrĩa agoka kũnjerera kũu gwakwa ndĩmuoe ndĩmũthomithie, na akĩrĩkia na kũnjĩra tũtikanarĩanĩre metha ĩmwe nao kana mũndũ wa family me muoyo. Rĩu rĩ maũndũ maya mothe rĩ akoranagĩria kũhetũkĩra njĩra ĩrĩkũ? Andũmagĩra message, no for those 5 years ahũrire tu rita rĩmwe, na kwĩguo ndafaintĩte thiĩte Mũkũyũ. Ndathiĩ nĩguo ahũrĩrwo thimũ, ndatwarwo thibitarĩ, ngĩrwo pressure igũrũ, of which period kĩu nĩ ndadevelopire cukari na pressure. Nginya ĩgĩkinya point ndatwarwo thibitarĩ ngĩrwo depression yo nayo nĩ irani attack. Rĩu ndagĩtarĩ rĩrĩa ndatwarirwo kwĩ ndagĩtarĩ ndarogotwo ndatwarwo thibitarĩ rĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ tondũ ndaugire meciria makwa mothe me kwĩ my dad. Na nĩkĩo ndĩrekora nginya ona ndĩraikaranga ngagwa ngerigwo. Ndathiĩ ahũrĩrwo nĩ akorirwo akiuga akĩũrio kana nĩ anjũĩ, na akiuga gũtirĩ mũndũ ta ũcio oĩ, na ndarĩ akorwo na mwana ta ũcio. Oĩ mwana wake ũrĩa wĩtagwo ũguo nĩ akuire na akĩmũthika. Ũguo ũcio mũraria nake rĩ kana ũcio mwĩ nake rĩ, ũcio nĩ ndamũhengere, na angĩgakua mũtikananjĩre gĩkuũ gĩake kana mathiko make. Hihi mamu wanyu nĩ mũhotaga kwaria nake, hihi we oirie ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? At first onake nĩ arĩ mwena wa dad mũno, na rĩrĩa onire ũndũ ũyũ wĩ serious nginya nĩ ndarwara, nĩ ndakorwo nginya ona tũtwaranĩte nake kũu Reggae Shopping Center tondũ tũthiaga kanitha ĩmwe. Ingiuga reke thiĩ ndĩmageithie, angĩnyona nĩ onekaga nĩ amako rĩmwe, na nĩ anjĩre ũka ũngeithĩrie gũkũ, tondũ ndendaga tũkĩoneka tũtwaranĩte nake, tondũ no nginya dad arĩrwo nĩ nyonire your daughter na your wife kwĩ magacokanirwo, na nginya ona brother ciakwa kana sister tũngĩonekana nao ona gũtirĩ mũndũ wendaga tũtwarane nao, tondũ no mũhaka dad arĩkinyĩrwo nĩ ndeto icio. Ũguo nginya mam ona ũndũ ũyũ wĩ serious na nĩ mwisho nĩ mekũnjerekeria kaburi, mwisho nĩ akorirwo mwena wakwa, no thĩna ũrĩa wĩho ndingĩmũhũrĩra thimũ, rĩu noke ahũrĩire, tondũ ndamũhũrĩra nĩ ekũmenyeka nĩ ngũmũhũrĩire thimũ na nĩ ĩgũkorwo ĩ haro kũu mũciĩ, no ahũrĩire arĩ we tondũ ndangĩoya, na nĩ ahũrĩre acoke atharie namba yakwa, tondũ dad angĩũka one call logs na one namba yakwa ĩyo ĩkoragwo ĩ haro definitely. Hihi baba wanyu mũkĩrerwo rĩ ahana ũguo ahana ũmũthĩ kana gũcenjia aracenjirie? Arĩ mũndũ mwega na arĩ the best dad ever, tondũ nginya kwahingwo twatwaragwo okorwo nĩ Nairobi tũgatwarwo tours, okorwo nĩ mũgithi twathiaga, yani nĩ atũceragia mũno twahingana kũrĩa a station akorwo positioned wĩra, no nginya angĩamĩkire sure atĩ ona ithuĩ twĩ ciana ciake nĩ twathiĩ
ta holiday tugacoka thukuru muciĩ ũguo niĩ ngiuga acenjia thaa ici kiundu giki kia happen uguo ni kuga that's mean uguo ratutaria baba wanyu ni mundu ugithomete na ni mundu wi wira mwega so even today ni mundu na tutingikiuga ati ni mundu ra react uguo ni tondu ingi ti muthomu kuguo ni mundu muthomu na wira mwega hihi mamu wanyu ni arageria hihi kwaria na baba wanyu kana ethe andu a family muhote kwariria maundu maya mwethe solution yamo? My mom ni ageretie ndingiuga ni aragia nake tondu ndenda onake kugwetera dad ritwa riakwa ona family ingithi kurio ringi njuge ndathi ekethie njerere ringi my aunt ka my cousin ingithie ni moneka ni mamakori mwe na ndingithie ona ingikorwo ndukirirwo atia ndingithie kuri andu aitu to ni nguthie na manjire riu woka guku ri baba wanyu angimenya wi guku kureciria kungithia atia na ndageria riu nie ngitake kiria ngioya kamweke ngiuga reke nie ni gwetha solution ngithie kwiguka onoko ni distant guka witu ngemuria riu ingihota gucokia wendo atia na andariria heindo iria anjirire ndimutwarire nigetha akindathimire muturire na anjira indo icio ngiona bado irabatara mbeca ni ta indo ta iri kuwerirwo anjirire no ndwarire kindu ta ringi njohi kana indo ta icio marigu nigetha icio riu no cia kurathimira mundu na ngorwo ndina ringi my aunt no dad aigwa ringi ni nyuma ku athire kumanegenia muroka kwirwo atia ni mundu ucio ndiamwirire mwana ucio ni akuire na nie mutikana njire to nierirwo ni turenda tuonane athi niguo akorire erirwo ni nyuma ku na akihurira thimu very bitterness ati wira wakwa no gutinda gukurungi mwanika kuri andu a family ni augire ndigane nake na ndige kumurangaranga uguo ni solution ni geretie iyo ya fail ni ndonire nyambe ndige muthuri ngithie Nairobi ndathie Nairobi niguo nderire a friend of mine wira uria anginyonie guku na akinjira ke arutaga wira wa kwiyendia na nie ndageria ngiona nie wira ucio ndirahota then ngicoka na mucie ngimwira wenjethera wira ungi ngimwira uria nie ndireciria ngikona reciria ria ni tondu no mbeca ndabataraga ndimucokerie kana ngure indo icio ciake ndimucokerie to ni ciko cie thina ni ndeciririe uhoro wa ku join the worshiper da Google kana ndona process ira yothe irabatarika ngiona nie ndikuhota na thimu ngiuga hurire a friend of mine ndaigwite ni nibanonia ni akoragwa agituhutangiria uhoro wa uria onake ajoinire na kinjira oko ni ndirenda na ndi interested ngathie Nairobi okuo thie gukorwo ni gukona classes cia guthoma ma science na nie ndakira uguo ngiciria ngiona ai iyo tio solution ningi ngetha solution ingi ngiuga ni ndecekire muno tondu ona wira ndaiga ndaririkana dad ni augire turi muririkanaga na ciugo ciake ati tukunyaririka thino nginya akauma thino tukona kiimba giake giithanduku na ni ndageririe uria ngiga kabiashara ngiga kibanda na gatuka ndiamenyire uria kaharire ngagithira uguo ngicoka ngiuga ngioka town ngetha wira ru ona mawira ingithie manene ta kunginya ndandikitwo kwa wakiri ndekorire ni ndatiga oguo kwendia insurance ngakira ngona ucio ngona ti wira mwega uria wendia insurance
makaga gukuriha no ngona bado no mugambo uria wa my dad to gutire wira nie ndathie ngakorwo successful naguo. Riu maundu macio muthuri waku hihi ni uwi story no yothe turaria nawe haha? Onake ni uwi tondu ni akinyire handu onake twoya no uguo ni mbere-ini yo ni ikaraga muturire mwega nginya wira-ini ni ari in a good term tondu akiruta gwa kambuni. Riu riria twoyanire nake onake muturire wake wacenjirie o rimwe hagikinya nginya point akiuga mathina maya mothe maroka ni undu wakwa, okorwo ni nguhota no njoke mucii nigetha muturire wake utige kurituha. No arega kiria ndamwira nie kuu mucii ndingihota gucoka na gutire mundu wendaga kunyona, iyo tio the best solution. Gugituika no tuikarire nake to hakinyire nginya handu agitwo ni ndagitari akirwo na kwa counseling akirwo hamwe na in-laws yakwa aciari makirwo mungimena muiritu uyu na kwao no aramenwo niu hau niho mukumwerekeria kaburi na ni akorirwo akirwo akorwo aki-accept maundu maya mothe ndiragerera. Onokorwo nake life yake ni ikoretwo very hectic to niwe provider wa mucii, twina ciana 3, athiaga wira wa soldier na haria arathie ekuhuthira like 2 hours na agiprefer guthiaga wira wa tuko nigetha muthenya ona cibarua kana agathie na kuu Kware kuhura mahiga Kware ina kuu gwitu. Riu family muthuri na family yao ni makwa accept re? Mwisho ni makorirwo makini accept mona undu uyu we serious na ni urahinyiriria kimeciria. Yeah. Kugo for now they have accepted you. Yeah. Na gutire wira uraruta. Hihi mageria maku maokorwo mukinyira ni makiringite ihiga na njira oro yothe? Yeah. Riu ri kwa muhiano ri baba wanyu angienda atia nigetha mucokanwo nake? Message ira latest anjirire indo ciake nicio arenda iria ciothe ahete na marithiti ma thukuru na mbeca iria huthirite hari Kĩdĩ campus nicio arenda tondu hena ciana cie thukuru bado campus na ni ararigwo ni atia egwika. Riu ngona iyo tario solution ya gukorwo arenda mbeca icio ciake. Like how much? Do you have an idea of how much? For now no atwariro like 50k no niguo akorwo much better kiria kudathimira muturire na kuni accept. Koguo if you get 50,000 today ni ukota kumuriha mathire macio make? Icio no irehe mathire no ingiriha mathire na mundu akorwo tondu ndaingirire nginya hema-ini cia kwinyarara ati ona ingigwa handu hena wira nie ni ndiikagia nja ngauga nie kuringana na ciugo iria dad anjirire ni gutire wira o wothe ingiona na ngageria maundu maria mothe ingika nigetha ngorwo ngi succeed in life no mothe makagutha ihiga makaringa ihiga uguo nginyona gutire ndengerie hema-ini icio cia kwinyarara gutire undu ingika ukorwo gi succeed in my life. Yeah. So baba wanyu angigia mbeca icio nigetha uhote kumuriha thiri ucio no muhote kuigithani nake? No ugiciria ngeciria no tuiguane nake tondu nginya matharau nimwe ni tucemanagia nginya nake guku tauni na ngona yes ni uria ndathi kumugeithia nginya uko ni mbere ya andu ndimwarire guoko no
kundigania ndiganagia oko kwina like kwigwo my sister ya mom apasire na tugithie twina my husband na in-laws turu twathie tugeithanitie no twamukinyira tondu mari na group of people twamukinyira twamwarira guoko nginya twina acio aitwa in-laws na muthuri yani ona gutire response ya acokirie twamugeithirie acada tugeithikire na higuo ni riria kwageithanagio na moko twamwarire guoko nginya mwisho tukiona tuthie na tondu my aunt ucio niwe wahuthikire kunderera mwana uguo apas ni undu ucio ni wani affectire muno ni ndakorirwo ni ndarerire muno especially agitwaro irima na acio in-laws nio manyumagiriria na ni akorirwo akiuga ati ucio ona ngigakua mutikana njire bado mathiko make inywe ni inywe ndahengere mwana ucio na mutikana korwo mukinjira gikuo giake kiimba kiu kianyu ni ndamuhengere na mam in-law ni akorirwo akinjira oko ni possible shoka mucie na ngimura nie mam ku ndingicoka tondu already it's now 2 years na no ndarenda kuigwo kunyona na ngiona the best solution ni ndamukwo muno nginya ni relatives WhatsApp groups twari nacio ni majikirie nja toni dad ni oragia niki twaragiriria nao niki riu mwaragiriria no cio na ni frustrated to a point ati nginya ni twakomaga uguo twina ciana na muthuri no utoro ngawaga biu ndokira utuku ngoya kahiu ngauga aya ni okosia maria mothe ndiragerera the best solution no demanhinire na njoke ndinine na ria in that process ya kwenda kumathecanga kama isan nyona nigakona roho wa Ngai gagokira kujeria mam kisu ni nini kamwira hakuna nilikuwa tu naitoa hapa kwa meza niweke pale kwa cupboard akajira na siulale kamwira yani ngekora ginyona maisa ni tarakoro thamiri ciake ni itairamwira hena undu ndirameciria anytime ngageria ginyona nie ngauga reke ndirute moyo nie onde matige mena thayo no ndageria onoko ni kunywa dawa to gutire undu itageretie gukinya thibitari ngakora ninge ngatangikirwo na ngakorwo ngirikava na hagikinya ginya point ciana cikioyo to ndakoragwo hingo ciothe ndeciria o uria ngumoraga njoke ndiyurage na riria he muthenya muthuri wakwa njirire we no menya ni unjitaga tuko ngimwira nie gutakire undu menyaga no menya ni twase ni ndaiguire kamwana gagikuria kahiu ni gake akinjira ni njui wina thina wa meciria na okoro ndirahitia ni ureciria uria kwinina ndiamuhithire ndamwirire ona tini ndirenda kwinina ndirona gikeno giakwa kana gikeno giakwa kingiuka if ni ndeyuraga na njoke ndimunine tondu ithuĩ cause ya maria mothe dadi aragerera na riria aciari metirwo in-laws ni mogire moe ciana nigetha tuhote ku fight kiria turieri to ni time ona thata ici ni gutiri ona ndorete mwana wakwa nyonago o gikuo ona gaka ndinako kanini yani ndirona nga imagine riu uria ngathi gukona moshari ndie ndona future ya ciana ciakwa kana muthuri wakwa hingo ciothe nyonaga o uria ngathi kumona moshari o uria ndi nyumba ndirionaga mbirira ciao ci hau to ndakorirwo
It's okay. Yani ndienda korwo ina state ati nĩnguona future ya ciana ciakwa nĩngeyona atĩ nĩ niĩ ndĩrarũgamia mũciĩ wakwa to niĩ kũringana na ũguo God na knowledge mũthuri nĩ etĩkĩtie niĩ no ndũgamie mũciĩ ũcio. Arabu hena ũndũ ndiganĩirwo tondũ another cause ya my dad kũrakara nĩ aiguire mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ twanire nake nĩ like illiterate to akinyire class 7 akĩũria mwana wakwa ingĩtuĩka ndĩrahororeire mbeca ciakwa acoke athiĩ ahikio nĩ garagaria ya start 7 akiuga rĩu hau nĩho egũcokerio mbeca ciake tondũ hakuwa na expect ati no hikire mũndũ wĩ undergraduate kana mũndũ nginya ona ndarĩkire class 8 na rĩu mũthuri wakwa hingo ciothe nĩ anjĩraga no menya we nĩwe tũkorwo tũrorete igũrũ no ndathikĩria ciugo icio yes nĩ ngũ smile no kaĩ ngoro yakwa thĩinĩ nĩ ĩkoragwo ĩna moritũ mũno na ngaigua ndaritũhĩrwo nĩ ciugo icio tondũ hema-inĩ iria nguga cia kwĩnyarara nĩ ndigagwo ingĩrũgamia atĩa na I'm already cast ndingĩhota move on itarĩ na blessings ya aciari na nĩkĩo ndĩrethaga solution ũrĩa ingĩona at least future yakwa kana ciana ciakwa kana mũtũrĩre wakwa nĩ wakorwo wĩ bright kana da succeed in life. Yeah. Hihi relationship ya baba wanyu na ciana ici ingĩkoragwo ihana atĩa? Onayo ĩkoragwo very strong no mangĩmenyeka rĩmwe nĩ hakinyire point ona maigua ndĩna depression nĩ hakinyire point magĩũka kũnyona na ndimenyaga nũ kinyagĩria dadi maũndũ nĩ makorirwo brother yakwa ũrĩa ũbuatĩte nĩ akorirwo akĩrwo o indo ciake ciothe oke gwakwa ndĩmũthomithagie okorwo nĩguo arenda na magĩikara mũno matekwaranĩria no brother yakwa agĩthiĩ kwĩ my shows na nĩguo dad etirwo nĩ cũcũ na makĩaranĩria na brother yakwa akiuga ĩyo yarĩ o kĩrĩa propaganda gũtirĩ gũka okaga gwakwa na ndoĩ kũrĩa njikaraga. Cũcũ wanyu no hote kwarĩria baba wanyu? Gũtirĩ mũndũ utageretie nginya ona cũcũ no mangĩmũgwetera niũ hau na hau akaikagio blacklist tondũ the closest relatives arĩa nyonaga me close mũno na dad twathiĩ kwao twahũra thimũ maigua nĩ yuanda tekwenda arenda kwaria nawe akoragia thimũ na akanjĩra ũcio ti wĩra ndena mathaa macio na finally twahũra rĩngĩ ĩgakorwo yathiĩ blacklist. Finally rita rĩaku rĩa mũico kwaria na baba wanyu rĩarĩ rĩ kana kuona communication yake? Kuhũrĩra thimũ yarĩ ona kana gũkũ text kana rĩ? Kũni text yarĩ last week na nĩguo arĩ so much bitter na nĩ akwandĩkĩire atĩa? Andĩkire message igĩrĩ na ya mbere akorirwo akĩnjĩra atĩ Bishop ũrĩa warehete mũciĩ nĩ mũira wakwa na ndamwĩtirie nĩ mũira wakwa atĩ ndagwĩtirie indo ciakwa jacket yakwa marĩthiti ma thukuru na indo iria wahũthagĩra thukuru ũkĩona nĩ magego ndarĩaga mbere ya kĩimba gĩakwa gũtwarwo irima indo icio igakorwo nyũmba. Agĩcoka akĩandĩka ya kerĩ. Ũcio nĩ baba wanyu ũrandĩka ũguo? My biological dad. Agĩcoka akĩnyandĩkĩra ya kerĩ akĩnjĩra atĩ
raha kana gikeno tugakiona riria tukona kiimba giake ithanduku-ini na tukona kiimba giake ithanduku-ini na of which dio ne kigiatumire akorwo akinjira uguo ate nginyona akua njire mam agathi ku hakuhi na gaburi ka mamu wao, and that was last week. Yeah, ni athia kanitha ha kanitha ndathiaga. Okay. Yeah. Hihi nigetha ngoro yaku ituike ya guteithika na wigue ngoro yaku ni yagira, hihi ungienda twike atia? Nie ingenda tu andu a wendi mwega tondu ni ngeretie uria wothe gwika nigetha nyone mbeca icio ciake kana iria arakorwo akienda nigetha akiendathimira muturire na akiniririce. Ni ingenda tu okorwo kwina andu a wendi mwega makorwo makindeithiriria na mundu angikorwo tu na wira. Nie hakinyaga handu nginya ngathie ngiugaga onokorwo ni wira wa guthambia ku ma office kana o kuria guothe gutire wira itethete no gutire wira nyonaga no tene ni ndari na githimati muno kia wira uguo nginya kiria giki kia wetha wira ngaga ni ndiramenya de sure ati ni undu wa ciugo icio cia dad araikara akirurumukagia na kironda giake kingihona riria angiona ati ni ndamucokeria indo iria arenda. Okay, thank you ni tondu wa gwitikira guciana ithu uhoro ucio na I'm sure njira imwe ya gutuma maundu macio magire ni guka haha nigetha Ngai ahingure njira ciake na Ngai ni kuhingura njira ciake. Na mwirori wakwa ngwiciria no akorwo kiigua rugano ru na waigua maundu maria akoretwo akigerera, the pain na maundu matangihota gutaririka. Na ni njui ni kuri andu a wendi mwega aria makoragwo magitu support na makirugama hamwe na ithui na magathikiriria ndeto eno. Aikorwo hena mundu ngiteithiriria Janet haha nigetha tutuike uko tukimuteithia. Aikorwo andu aria meka counseling, aikorwo counseling kwina andu angi muno mahoyaga muno na bagenda kumusupport ni wega gukorwo makiri hamwe na ithui. Na ningi tungigerio na thiri ucio naguo tutuike uko tukimuteithia because season araigane like 50,000 no cikorwo ci njega. Yeah. Nigetha at least acokie mamwe maindo iria arakorwo agitia na tugerie kuona kana hihi Ngai no ahingure njira na ateme njira nigetha kugie na thayu na muturire wake utuike wa gucenjia no utuike wa kugaruruka. Is a very painful story, but we know and we believe that Ngai ni egutema njira nigetha maundu mothe makorwo magikinyanira. Ukinyira Janet no wakorwo kimukinya ni tondu we are doing this interview na tutekumuonania tondu angenda kumenyekana, but we are still looking for a solution. Na ungenda kumuteithia no waranirie na ni kuhetukira ungithie Facebook wa Karanja MC, ungithie kundu kuothe ngurani no korwo kiani hamwe na ithio. I have a number that you can use, namba ya Ngugi wa Karanja ungenda kumuikiria kindu nigetha at least maundu make matuike magucenjia. No huthire namba ino nigetha ukorwo kimukinyira 0745 123 119 kana my personal number is 0710 281 552 or my personal number is 0710 281 552. Aikorwo wina uteithio ngenda tumuteithie naguo, aikorwo hena undu tungenda tumuteithie no mathina maria aragerera, we are going to try our best. Ningi number 2, aikorwo ringi no hote ukorwo kimuhe wira kana uhe muthuri wake wira nigetha mahote ukorwo makiuma thiini wa challenges icio marakorwo makihetukira, no ukorwo gika uguo na njira njega nigetha gutigia ni wakorwo kimuteithia. One thing tugukwashua ni ati Janet maundu ni mekwagirira, Ngai ena hinya na no egutuma maundu mothe mathio makihingukaga na ndakwira njira imwe ya gukaha ni njira imwe ya gukorwo Ngai agikuonia ati maundu mothe ni mekuhinguka. Tugacokia ngatho na ni njira andu ni mekwiyumirira ni gukumenyithira tuguthi na mbeko tugika nigetha gutigira ni twaguteithia na njira imwe kana iri ingi. Tugacokia ngatho. Thank you so much for coming. Nitukugeria na njira ciothe. Asante. Gutwikaga ni kuri undu na hi na andu ni mageragera maundu maritu thiini wa uturo na ngweka no wathikiria rugano rwa Janet na waigua maundu maria aragerera. Rimwe maundu ta maya ti mahuthu
na ningi no maritu kumatarĩria nĩ tondũ mena ruo rũingĩ mũno na challenges nyingĩ mũno no ndũmwe tũtikĩtie nĩ atĩ Ngai na hinya wa gũcenjia maũndũ me mothe ona ithuĩ harĩa tũngĩhota gũteithia tũkorwo tũgĩteithia na nĩkĩo ndĩrakũrequest ko no hote gũteithia Janet either na njĩra ya gũkorwo wĩka counseling either no ũkorwo wĩna wĩra kũmũteithia either nĩ ũkorwo kana ũkĩenda kũmũkinyĩra na njĩra kana ĩngĩ nĩ tũgũgũfacilitate nĩgetha ũkorwo ũkĩmũkinyĩra nĩgetha gũtigĩrĩra maica make nĩ matuĩka ma gũcenjia angĩkorwo wende kũmũteithia tũhote kuoneka nĩ tũkũhota gũkinya nĩgetha tũrĩhe gathirĩ kau ũguo tuo nĩ tũkũgeria na njĩra ciothe no waranĩrie nani kũhetũkĩra Ngugi wa Karanja nĩyo 0710 281 552 o rĩngĩ 0710 281 552 ũkokĩa ni hamwe na ithuĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtwamũteithia na njĩra yothe tũngĩhota kũmũteithia nayo nĩgetha maũndũ maya mothe matuĩke ma gũkinyanĩra na matuĩke ma gũcenjia na ũtũro wake nĩ ũgũthiĩ na mbere na maica make nĩ megũtuĩka ma kwagĩra. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩanĩria hamwe na ithuĩ gũ-share gũ-subscribe na gũ-comment ngwĩraga nĩ free nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra citũ iria tũrathiĩ na mbere twĩkũharĩrĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega nyina wega ona rĩngĩ tigwo na wega na raria thayũ itikagiria tũkona na hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ Njoki wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ tũthiĩ na mbere na kũhoya maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Thank you.